thutha wa gũkorwo akĩethanwo nake kwa ihinda iraya nĩ maabithaa ma borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thikũ 40 cia mwĩki-naĩ Yakuza ciakinya mũthenya wa ũmũthĩ akĩborwo rithathi na kũragwo bau. Aca thuĩ nĩ gatũngĩrire kĩroko ĩ tũgũkĩrĩte o kawaida twauga tũcirĩte o gũkũ mũcakuthi o ũguo bara twĩkaraga ĩ hĩa mũndũ akiumĩra rĩu mawĩra-inĩ make nĩguo tũregua hĩa nĩ kwabũranwo rithathi na babangawa tweumĩrĩra tũkerorere ũboro na ithuĩ. Kũringana na aikari ma Kutus, Yakuza nĩ ũmwe wa nyanake rungu rwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Yakuza arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ taũni-inĩ ĩno. Kweli huyo mtu ni mwizi, hatunjaweza kubongolewa yeye tumuone kwa saa hii, tunaweza kungonja tu. Huko sasa mambo ya insecurities, si ndio unauliza? Mambo ya insecurities imekuwa hapa chini kidogo, inalegea hapa na pale, unapatana unagongwa kidogo tapsi samanji kwanza zimeenda sana Musakudhi. Hata wakati mwenye student wako unasikianga ukipita hivi unanyang'anywa simu. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Yakuza ekumĩte mĩbango-inĩ yake ya wĩki-naĩ, no maabithaa ma borithi na DCI mekumanĩte nake thutha agerire kwĩthara arũndwo nĩ rithathi. Sasa senda inakonja masaa ya saa 6 hapo, tunaelezewa kwamba kuna mtu amepigwa risasi pale kwa Ngawa na tunanjoleswa huyo moto ni mwezi. Sasa sisi tumeweza kunjifikisha hapa, tumeweza kunjifikisha hapa ndio tuweze kuona kama kweli huyo mtu ni mwizi. Aikari maugĩte ciĩko cia wĩki-naĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene taũni-inĩ ĩno na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ gĩtabanio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Wĩcame. Rada imekuwa chafu sana huku Kutus. Like hata mastudio wanateta tu, matenje zinasonga, laptop. Huwezi enda sherehe na amani. Nikirudi usiku ushapigwa ghetto, unacheki. So bi hata kitu tunaweza taka kuuliza gava, tuangushiwe hapa security bana. Hii area kuja kuwa fiti. So mimi kuja kuangalia napata hata ni msi hata ashainitoka. Msi ashainitoka tenje. So acha aende tu hivyo juu sasa atafanya. Ikinya 40 cia Yakuza, maabithaa ma borithi mebĩtĩte kũng'ethanĩra na aruna make na kũbukia ũici taũni-inĩ wa Kutus. Bandũ-inĩ ba mũrata wa Ngai TV kuma taũni-inĩ wa Kutus, gĩtagwo Mũthuri T Gĩcĩra.